Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Betty Bayo coka gwĩka mũthwa kũnengere mũtu wa ciana icio oĩ nĩ ciake ũtũrehere. Ĩyo nĩ mĩario ĩrekereirio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Virginia Wangari agĩikĩria Betty Bayo thutha wake gũtabania gĩikaro na ũrĩa warĩ mũthuri wake Kamotho, harĩa Kamotho aumbũrire maũndũ ma kũmakania megiĩ Virginia na agĩkorwo akĩmwanĩka na kuga thĩinĩ wa ciana icio ciake 12 imwe ti ciake, kuona nĩ arĩkĩtie kũmenya Virginia nĩ aciarire na bishop wao ciana imwe o arĩ kĩhiko-inĩ gĩake. Na thutha ũyũ, thutha wa Virginia Wangari kwĩiguĩra ndeto ici, nĩ acokeirie Kamotho ciugo na kĩgũthũko kĩnene marakara, ona akanĩra akanĩte gwakana akiuga Kamotho nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ kwaria ndeto ciĩgiĩ ciana ciake, kuona kuma rĩrĩa matiganire ndarĩ agũra mũtu kana irio cia ciana icio, ona ndarĩ arĩhĩra mwana ona ũmwe bithi ya thukuru, ona thukuru iria mathiaga ndarĩ enda kũmenya. Virginia akiuga ndwarĩ wendi wake ona kana wendi wa ciana ciake makorwo makiuma kwa baba wao na magĩe na divorce. Agĩũkĩrĩra mũtumia wa kerĩ wa Kamotho ũĩkaine ta Tabitha akiuga ũcio nĩwe wathũkirie mũthuri wake kĩongo na akĩharagania mũciĩ wao. Oho Virginia nĩ orĩtie Kamotho oe ikinya rĩa kũmatwarĩra mũtu, akiuga Betty Bayo nĩ ahĩtirie mũno nĩ kwaga kũria Kamotho kana hihi nĩ agũragĩra ciana icio oĩ nĩ ciake mũtu, akiuga rĩtwa rĩake nĩ rĩathũkirio gũkũ nenda-inĩ na agĩbandĩkwo ombaomba nĩ ũndũ wa kũhoyahoyaga ũteithio narĩ ciana ciake itikahũte kana cingatwo thukuru. Akiuga Betty Bayo abatiĩ acoke gwĩ Kamotho ametĩrie mũtu narĩ ciana iria nĩ ciake itikahũte. O rĩrĩ nake Kamotho akinyĩrĩirie no mũhaka meke DNA nĩguo amenye ciana ciake nĩ cigana thĩinĩ wa ciana icio 12. Kikuyu Daily News, subscribe.